Tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka wa 2021 nĩrĩo mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri mwenda Mbijiwe orire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte famĩlĩ yake kwaga toro ĩgĩethana na mwana wao. As I went of this case, my appeal today is to His Excellency the President. Ona thengia wa famĩlĩ ĩno gũkorwo ĩkĩorota rũhonge rwa borithi rũrĩa famĩlĩ yugĩte nĩruo rwanyitire mĩgwate mwana wao. Igooti rĩtũngĩtie famĩlĩ ĩno igũtha inene rĩkiuga gũtirĩ na wũira mũiganu wa gũkuruhania rũhonge rũrũ na kũũra gwake. On the disappearance of the first applicant is that of his mother, that is the second applicant, who was nowhere near the scene of disappearance. It was in the nature of a missing person, not an abduction. Igooti riugĩte wũira wa ũthuthuria wa kũũra gwake ũrĩ na gatithio na igooti rĩtiganĩire naguo, na mwerekera o ũrĩa rĩngĩheana nĩ kuuga Mbijiwe arehwo arĩ muoyo kana arĩ mũkuũ. Ĩndĩ igooti rĩtiakuruhanirio ũthuthuria-inĩ mũthemba ũcio ũgĩtabanio. The investigations into the disappearance of the first applicant are wanting in substance. However, having clearly indicated the court's displeasure with the investigations, I hasten to point out. Famĩlĩ ya Mbijiwe ĩgĩcũrania gũcokia ciira riko nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ magĩkuithia mũrigo honge cia ũgitĩri wa kũũra kwa mwana wao na kũũria thirikari ĩrekererie mũgambo igũrũ wa kĩgirĩko kĩao. We can institute a civil claim to recover wrongful debt, because that's what they don't want us to say. Yeah, they know what they did to him. But since they have said, the court has said that the police were so incompetent in their investigations, that forms the basis of the way forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.